hits and more. Mkali wa wakali, gwiji jembe, wanamuita DJ Pancras. Nimetuliza naye ndani ya mix zake kali. Kidula mwanamuziki hapa au sio? Fresh new music, brand new from DJ Pancras. Oh yes, nimita mihura nimita ina ga FM na ni jabadi to jabae me jabae kyo jabae ukagira tare ro kira geto dukata ya gai aposto kiro ma talk no kana titi na huro ke dahana jabae avira to ko DJ Pancras yani do mare ke como de ne mara to diga na maenda moro mare to re go modenya ne mara to ni dore mo Seven 724-585660 0724-585660 on the mic. Kaiwenye Bogotata. Yo, DJ Pancras on the mic. Borumada se atumia iune na megoda ya de medaye tonwa toa de toa mongaro manyue mani no de togao Bogotata tabura. Now hear this. Now hear this. Nye Bogotata tabura. Nye Bogotata tabura.
We have to take it from the top. Naikuru moragia niri niriu Naikuru moragia niri niriu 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 Naikuru moragia niri niriu Pancras from Nakuru Masi. Uyu ni mutukani wa nyimbo wa DJ Pangras na wikuo muno muno makiri. DJ Pancras. Matoi magagethoma-inĩ rĩu manjetaga
Njĩtagwo Mora Wilson, urũkĩte haha na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa nyĩmbo wa DJ Pangras. Get the latest Nakuru mix from Pancrade Empire. So ya kwanza, so ya pili, so ya tatu, pata mix kali kali, mix mbichi, mix fresh, mix mpya kwa DJ number 1 in town, DJ Pangras. I wanna them, I scatter them, I pancra them. This is Pancras the DJ. Original gospel DJ. Nĩgwakio wega nĩgwathera na Ngai wandokeria kĩheo. Nĩ wega nĩkũhe mũthenya ũngĩ ũyũ ũtarĩ watũrwo nĩ mũndũ. No itano imagara nyume nyũmba nĩndarathimithia mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa mũnyaka na wewe igũrũ ndathimĩre. Nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ gũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Mix of the month, mix of the year, DJ Pangras from Pancrade Empire. Yumagara vetwarana na niĩ njemanio na andũ arĩa mangĩngenia acio matũmaga mũndũ amake niĩ nao tũroraihanĩrĩria. Ũndathimĩre rũciaro rwakwa ũmenyerere indo iria ũhete ona andũ arĩa metanĩtio na niĩ nĩndamarathimĩra gĩkeno. Nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ gũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Fresh new music, brand new from DJ Pangras.
ciaku ndaumagara umagarania nanie unyonie haria nguteithikira unyonie haria nguikia mutego otoria wateithirie Petero araire agite utuko mugima wamurokera thino githira nikwirathimira muthenya uyu njuge ati ngutinda ndi mukenu nguthio wega na njoke na thayu na ndigucoka moko matheri. Get ready for new mixes from Nakuru Top DJ, DJ Pancras. Nikwenda gutuika kirathimo he mundu othe tugucemania nitwikirwo mwega nduike mwega hindi yothe no niguikarika umuthi niguonana na andu aingi angiega muno na ngioru biu we wonaga meciria mandu othe ungiona uru mbere uithe nikwirathimira muthenya uyu njuge ati ngutinda ndi mukenu nguthio wega na njoke na thayu na ndigucoka moko matheri. Nakwaje? Nafuraha mwanangu sana maana leo nasikiza mix mpya, mix ya DJ Pancras. Nigwakio wega nigwathera na Ngai wandokeria kĩheo nĩ wega nĩkũhe mũthenya ũngĩ ũyũ ũtarĩ watũrwo nĩ mũndũ no itanoimagara nyume nyũmba nĩ ndarathimithia mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa mũnyaka na wewe igũrũ ũndathimĩre Nakwaje? Nafuraha mwanangu sana maana leo nasikiza mix mpya, mix ya DJ Pancras. Fresh new music, brand new from DJ Pancras. Ena nere murugo karauka umegikaro-inĩ kĩu wĩhithĩte enere ũgatũgũrĩrwo thiũ waku ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene we nĩwe waheanire bũrũri ũyũ ũkĩũheana kwĩ maithe maitũ watũmire tũciarĩrwo bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgĩta mũciĩ tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene. Mamixa nifuata mpaka Ocha. Inakuaje watu wangu wa nguvu? I go by the name SQ, the producer from Safi Music Classic, and now I'm chilling out with the best DJ in town, DJ Pancras. Oko tũciarĩirwo nĩ tũciarĩire kuo na twĩna ciana tũreragĩrwo kuo tondũ wa ciana caĩra bũrũri ũyũ ciana ici tũĩ gũtonya kana kuma tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene bũrũri ũyũ nĩ kwa indo citũ cirĩ indo iria tũcarĩtie na thithino tondũ ndũrathima na gũkericũkwo tũiguĩre thonokie thigino itũ tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku ota mũgũnda wa mwene. I walla them, I scatter them, I pancra them. This is Pancras the DJ, original gospel DJ. Esiani nejega kodo kwenye kiduru Oko ukore na mae
nĩ maku ngĩarama ĩtia marũrĩrĩ rwakwa nĩ ndeigĩrĩra mehia mao mothe ndagũthaitha tuohere no riganĩrwo tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene. I walla them, I scatter them, I pancra them. This is Pancras the DJ. Original gospel DJ. Tondũ wawe okeku waku mũingĩ tũcaĩre no niĩ bũrũri witũ tondũ wawe okeku waku mũingĩ reke ihenya rĩrĩ rĩkinye mũico tondũ wawe okeku waku mũingĩ tũcaĩre no niĩ bũrũri witũ tondũ wawe okeku waku mũingĩ reke ihenya rĩrĩ rĩkinye mũico tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene. Pancra the Empire. Pancra the Empire Topest DJ, DJ Pancras. Tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku o ta mũgũnda wa mwene tondũ tũrĩaku Ngai tũrĩaku DJ Pancras on the mix. Rewind and come back again, selector. Yeah, when the music is hot, what we do? Take it back from the top.